Riu ngicoka umenye ugi ni ukubatarania wa muciarire ri ngimenya uyu wanyotoka tondu aranjira ni magucina nyumba na ni makumomora aricoka njuragire guku nyumba wega njurite riu hindi iyo niguo riu anyotoka ki igukoma nani kari kiareka niki mwana ki uranginya kinyira kote kwenda no nini rugano rahena ni tiguo riu gwagithire tiguo ikwira ndiragikwira riu gugikinya handu nigetha ndakangore nigetha nyumba igikahea ngathi ngakoma kanyumba kena haha ngehitha ha mutumia wakini wakwa hikite gatanga ni twaritie na kiria na mutumia mwene kiria aria brother yake ni athire no matigirwo migunda uguo ndigirwo mugunda gwakinjira ungiona thina ri tondu ndukire andu anyu ri no wihithe hau riu hau niho ndakihithaga ciumia 3 na muthenya umwe riu ngicoka guka niguo ndagikorire nyumba ihite ngithio gwa subsifu no ndiagiukire haha tondu ndamenyaga ni hakuhurwo mbica ni thirikari riu ngimenya uria ndireragwo ri ngui ici nicio ndakoragwo nacio kugithaka-ini nocio ndatigire icio ingi njega ciothe nginya kabati nginya radio nginya mburi ciakomanire haria riu gutiri kindu giatigitwo ici nicio ndatigitwo nacio githaka ona kamithi gaka ndina kona ndi ndagura kangi ni kwaga mbeca kuringana na uguo ndathikiriria mutumia uyu mugunda ucio wagirwo ni kugayanwo ni uyu na muiritu ucio ungi kuringana na watho ndutambura kana ni uhikite kana nduhikika ni uhikite kuringana na watho tugaga ni mwana wa mukui iriga dress ni muhiku kana ti muhiku ni agirirwo ni kugaya nyina kana ithe watho ugaga igoti ni ryo ri presume wa ciana cia ngugikana ona kiambe cokio horo ona wa ngwika ni muku kana ti muku ithuo tutingihota kuga kana mundu ni muku kana ti muku ngorwo muru wa maitu ndare na taito ri na mutumia ucio athikirwo kwao ri mangioka kunjitia mugunda atia mugunda uyu uretio ri twambe unyite na njira nguhi mugunda uyu ti waku wambe unyite mugunda uyu ti waku ni wa mukui no wiciririe mwaka uria akuite gwiciria akuire mwaka uria akuire jaji ona ko wa advocate akuire ri 1974 mukorwo ngimutiga gikoma hathi nigetha uthii ukarute kawe is okay pole so sorry is very sad you know na aragererio ni andu kuigua mwanyu ni acinirwo nyumba ri pole sana it's so sad riu ri wiyumirerie kimotho at least now uraciaritwo wi wiki na Ngai ni akureheire brother ungi riu haha so we are here all of us nigetha tunyitanirire na njira tukunyitanira matatukuru mwathani Jesu ibaba iture matune baba iture matwine kisuri kia jusa na kibaa kia jitenga ningio na kwira go Jesu ndo harukia guku na ira muthuri aranjiria atiriri riu ndwagithakara muno ni tucoke kunyumba ndamura kwina ciana kindu kia mbere wa muhuni angenagirio ndume gukorwo ewe ni andu ingi haha ngugi mena virus iyo ya murimu ucio na andu ingi ni ndu wa stigma ri ni maremagwo ni kwiyaria mundu akona ona ingira mundu fulani ni kunyanika no kenya ndeire cucu wa muhuni ati akoragwo ewe na citonga iria ingi cianjiraga atiriri nae mutheni akurire ko tarona tutiri akuru gamenya na ndari na mwarimu hindi iyo twina gitonga giakinyitetwo ni mwarimu akinyitetwo ni gitonga akiuma gwitungu gikona atari kau ako ni urabatara ri nirona kiria a long time ago I was a beautiful girl even this time I'm a beautiful woman ni wedo na gogu kiuria ngienda kumuria ni ri kugijuria kiuria kimwe gatagati ka mwarimu na gitonga ri wamenyire no murwaru gitonga giake njirire mwarimu twoya na thutha nake riu ari agairio haria ndaguragirwo cai na tothi ya maguta ni ngaria thitathi kuithatu eci ni ndi munabii ndi mutumo no ndi munabii wira uria ndutaga ni no nguone nginya mara maku muri agikora bangire haria ati haro ndanginyona ni ukwete Mikaeli nikora ore sira ndi mihepete ate yani wenda kuja Mikaeli haria gibetini ni
nĩ atia nĩ kwega ngĩmwĩra ngũrĩra cai akĩnjĩra we ingĩkũgũra cai rĩ no igakĩre mbathi ngĩmwĩra twĩna wĩ ũrĩrĩ nĩekĩra ũhoro meciria-inĩ agĩcoka mũhuko acoka mũhuko haha mũhuko-inĩ wake ekũnengera cigana ciringi 25 ngĩthiĩ ngĩrĩa ithathi na cai hau ha mũhunjia cio ndikũmunia menya nawe gĩkĩ gĩtonga kaba kĩremba kĩu twĩna ndeto ya kĩeha mũno mũthenya ũmũthĩ na ndeto ĩrĩa yatũreha nĩ tondũ ũmwe witũ thĩinĩ wa the Memorial family nĩ arĩkĩtie kũhurũka nake nĩ cũcũ witũ wa mũhu Jane wa mũhu nĩ arĩkĩtie kũhurũka na nĩ njũĩ andũ arĩa mũkorwo mũkĩrũmĩrĩra social media nĩ mwĩrĩga kuona nĩ twĩrĩga gũposti atĩ ndakoretwo akĩigua wega na nĩ tondũ wa wendi wa Ngai nĩ arĩkĩtie kũhurũka. It is very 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 sad tondũ ũcio ũrahanĩkire nĩ hinya mũno na nĩ kahinda gatũritũhĩire mũno makĩria o tũrĩa mũĩ nĩ atĩ cũcũ wa mũhu okire gũkũ ta mĩaka tena mĩthiru almost 5 years ago na nĩ tũkorwo tũkĩnjani nake na agakirĩte mafans aingĩ mũno. Nĩ ngwenda kwĩra all the members of the Memorial family na arĩa mũtwĩrorera nĩ atĩ rĩu cũcũ witũ Jane wa mũhu ndarĩ hamwe na ithuĩ. Ndakugeithia mũrori wakwa coke ngũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ nĩ mwĩhoko wakwa nĩ atĩ maũndũ maku mothe nĩ mathiĩte na mbere gũkorwo makĩgacĩra na kũndũ kũrĩa guothe ũrĩ maũndũ maku no marathiĩ na mbere gũkorwo makĩagĩra. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbui wa mbarĩ ya Marigũ ngacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo waku ũthiĩ na mbere na gũtuonia na njĩra ya gũ-subscribe na njĩra ya gũ-share na njĩra ya gũ-comment. Tũcokagia ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa wendo waku. Twakena mũno nĩ tondũ wa gũkorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Tugaga Ngai nĩ mwega mahinda-inĩ me mothe ona hĩndĩ ĩrĩa gwĩ kũritũ ona hĩndĩ ĩrĩa gwĩ na maũndũ maritũ mũno tũkoiga Ngai no mwega mahinda-inĩ me mothe. Nĩ njũĩ tũtirĩ twakorwo twĩna tabarĩra ya athuria na George na Gambaratha na but ũmũthĩ nĩ tuona it is very very important gũkorwo tũgĩtũngana haha thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ and it is good we break the news kũrĩ mwĩroreri ũratwĩrorera atĩ twĩna ndeto ya kĩeha mũno mũthenya ũmũthĩ na ndeto ĩrĩa yatũreha nĩ tondũ ũmwe witũ thĩinĩ wa the Memorial family nĩ arĩkĩtie kũhurũka nake nĩ cũcũ witũ wa mũhu Jane wa mũhu nĩ arĩkĩtie kũhurũka na nĩ njũĩ andũ arĩa mũkorwo mũkĩrũmĩrĩra social media nĩ mwĩrĩga kuona nĩ twĩrĩga gũposti atĩ ndakoretwo akĩigua wega na nĩ tondũ wa wendi wa Ngai nĩ arĩkĩtie kũhurũka. It is very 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 sad tondũ ũcio ũrahanĩkire nĩ hinya mũno na nĩ kahinda gatũritũhĩire mũno makĩria o tũrĩa mũĩ nĩ atĩ cũcũ wa mũhu okire gũkũ ta mĩaka tena mĩthiru almost 5 years ago na nĩ tũkorwo tũkĩnjani nake na agakirĩte mafans aingĩ mũno. Nĩ ngwenda kwĩra all the members of the Memorial family na arĩa mũtwĩrorera nĩ atĩ rĩu cũcũ witũ Jane wa mũhu ndarĩ hamwe na ithuĩ na twĩna mwanake wake haha ũgwĩtwo Kĩmotho nĩ njũĩ nĩ mũigua akĩmũgweta. No, but before tukinyite ha maybe George wana gĩũka gũkũ maybe you could be the first one gũtũgeithia na ũkĩheana ndũmĩrĩri yaku ya wendi mwega. Thank you MC njĩtagwo George. Wa mbere nĩ gũkiuga pole sana gwĩ Kĩmotho na family yao nĩ tondũ gũtigwo nĩ mamu wao. Nĩ njũĩ Kĩmotho nĩendete mũtumia ũcio mũno na nĩ njũĩ nĩ ihinda iritũ mũno mena rĩo na tukiuge so pole kwĩ the larger Memorial family. Cũcũ wa mũhu gũtirĩ mũndũ ngwĩciria ũtakĩmũĩ nĩ mũtumia ũkoretwo program-inĩ cia mũrĩo nyingĩ. Nĩ mũtumia andũ mendete, nĩ mũtumia funny waragia tũmaũndũ real na ndegũmagĩra maũndũ marĩa aigaga nĩ kaũndũ ona karaima thakame-inĩ ũguo. Ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe Ngũgĩ rĩngĩ agĩthiĩ kũmĩka show yake ya mbere athiaga kũmwĩka tondũ mũtumia ũcio ena thĩna. Arĩ na thĩna akoretwo amomorerwo nyũmba yake no ndathiaga kũmũhost atĩ akamũhost rĩngĩ na rĩngĩ athiaga kũmwĩka tondũ ena thĩna andũ mamũteithie ateithĩke. No arĩa athiire akĩmũkora makĩambia kwaria akĩona mũtumia ona content na nĩkĩo gĩtũmĩte
nĩ mĩaka igana rĩu nĩ mĩaka rĩu tĩ mwaka wa gatano nĩ mwaka wa gatano akoretwo thĩinĩ wa shows cia Murio family na koguo to the Murio family fraternity tuge pole sana nĩ ku lose mũtumia ũcio maitũ witũ na tuko miss content yake muno tuko miss content yake muno tuge Ngai amũhurũkie gũkwega Thank you George. Twina Mr. Thuku handu gitugeithie. Oh ndari oka kwa Murio. Mena kibotho ni ageni guku. Itugeithie. Kuya mweke uyu ndimugeithie mashabiki a Murio family. Anani ndio shabiki umwe wanyu. Na muthenya wa muthi ni ngwicokia ngatho kuri MC ni kuhe mweke. Ngoro thiini wa TV ino ya Murio family. Ni ngwenda kuya mweke uyu ningi heane ndũmĩrĩri ciakwa cia macakaya kũrĩ the Murio fraternity na kũrĩ Kĩmotho nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mamu wanyu kĩrĩa ingĩkwĩra Kĩmotho na family yanyu nĩtũkũmũteithĩrĩria harĩa tũkũhota mahinda maya mũgũkorwo mũgĩcakaya kũhurũka kwa Wamũgĩ. To the Murio family ona inyuĩ mũke tũteithĩrĩrie Kĩmotho na mutumia ũyũ nĩ araheanaga content njega na ararĩ mũrata mũno mũnene wa MC kahinda ka mĩaka ĩyo 5-4 onake tũngwĩre pole gĩtendwo nawe nĩ ũgũthĩtwo nĩ gũtigwo nĩ mũmemba wa show yaku koguo mũke inyuothe tũteithĩrĩrie harĩa tũkũhota. Asante sana. Thank you very much. Maybe nigetha Kĩmotho tugeithie nĩ wega kwa update Murio-inĩ atĩ kono mahote kũrikana toguo George oiga ningĩthiĩ kũrora wa mũhu ndakoretwo ndahũrwo thimũ nĩ mũirĩtu wĩtagwo Mĩrĩ akĩnjĩra hena mũtumia wĩna thĩna handũ na nĩ arabatara gũteithio na hĩndĩ ya ndathire umenye hĩndĩ ĩyo wa mũhu akoretwo nĩ akĩte mũciĩ kũu na agacinĩrwo nĩ akoretwo acinĩrwo nĩ andũ a itũra na acinĩrwo nĩ andũ a itũra magakorwo nĩ mamwakiucaga makoiga ĩhĩ mũtumia ũyũ ti mwega naki na ithuĩ ĩmwe ya slogan ya Murio family tuga andũ othe nĩ aitũ na andũ othe nĩ a Ngai na no nginya tũmende na maũndũ marĩa mangĩ mo tondũ andũ arĩa makiucaga mũndũ maũndũ nĩ makwakiucaga na matikoya chance ya gwĩtarĩria rĩu rĩrĩa ndathire ngĩkora wa mũhu na twathire gwake mũgũnda-inĩ na twathi gwake mũgũnda-inĩ na tũkĩambĩrĩria content nake na ngĩgwa mũtumia ũyũ nĩ araria tũmaũndũ ta tũrĩa ithuĩ twendaga kwaria gũkũ kwa Murio nĩ arahota kwĩitũra atekũhitha na kĩndũ kĩmwe kĩrangenagia nake nĩ atĩrĩrĩ wa mũhu rĩ agĩkorwo nyama nĩ nyama aramĩtaga nyama ndaratindaga atĩ akĩhũra ngura atige ũguo wa mũhu nĩ mũndũ ũrĩa rĩrĩ ndaraconokaga nĩ past yake ino ndingi muno mahithaga maundu makoiga ĩhĩ ndikwenda kũmenyekane atĩ ndĩ na kĩ wa mũhu agĩkorwo anathie handu akarĩa kaguku akaiga ndĩrathire na ngĩrĩa ndakarĩ na cama you know that is the woman that you are talking about mũndũ wa mbere kuona akidisclose status ciake Kĩmotho ndiũkano nĩ disclose akaiga ni ndi HIV positive na ndararĩ na thĩna nocio na ndambu nĩkĩ kĩratũmaga aigwe ũguo aranjĩraga atĩrĩ ndĩiga ũguo nĩgetha rĩrĩ andũ matige gwĩtigĩra na kwencourage mũndũ ũngĩ ningĩ ũranjĩndorera amenye atĩrĩrĩ atĩ maũndũ maya mekuo so nĩ mũtumia ndaiguire very open na andũ a gũkũ kwa Murio makĩmũiyũkia tondũ maigua mũndũ ũngĩ ũraria ũtarĩ no hinga mũndũ ũrahota kwaria maũndũ mama na kuma hĩndĩ tũkĩambĩrĩria thabarĩ na wa mũhu rĩu nĩ tũragĩikaraga you know mũtumia ũrarĩ mũhoi tondũ we kũringana nake oĩ nĩ mũtũmwo wa Mwathani na nĩ ũĩ akũrinũ nĩ makĩrĩ mĩtaratara ĩyo niĩ ndĩ mũtũmwo na agacoka waroko naeni na tũgũtũhoithia andũ marendete kaũndũ gake gate matatũ kũrĩ Mwathani Jesu you know oya baka mũndũ arahoya mũndũ ahingũrĩtie maitho ũkinya handũ igũta tũtarĩ mahoya-inĩ tarĩ story ĩraiga na rĩu ũngĩmũthikĩrĩria thĩinĩ wa mahoya-inĩ make rĩ nĩ ekũhoera mũndũ oro wothe na akagweta you know but ũndũ ũmwe very funny nĩ atĩrĩ wamũrakaria nĩ wamũrakaria na ndekũhota kũhitha tarĩu hĩndĩ ndiũ nĩkĩ mwanake wĩtagwo Maruci wĩrĩga kũmũingĩrĩra
akahoya mahoya akaiga ati mwathani maruci no inirega kuhurithia bara angigwa na nduthi ndo njigwe ngenete muno no niki ucio ni mutumia arageria kuga to ndihota kumuhura ri we Ngai hurira bara iriku ndwira bara iria so we started that journey na twakiambiriria hau uguo Kimotho ndacokire kumenya ati mamu wanyu ni makoragwo ringi na tumikikanio na sister yake ogwitwo Alice na twathie kuria riu Alice ni maragucania horo wingi mugunda na ningi take initiative ya guthie gwetha mundu gwitwo Gitaru Gitaru ni sister ya wa muhu ngiumoro haha ngithiuro gwake na ngikimwariria uria mangiota gucokana nake ngikorwo nake no ometie ngoro yake but ndacokire riu ngigeria gukimatariria ngageria nginya kumethera wakiri nigetha mahote gucira thiini wa maundu macio mothe but o tore gutathiaga hingo ciothe ri rimwe gutithiega gutendete mundu ekwenda ni ndiraringagiriria muno mundu gwitwo cucu wa muhu ndimwakire and all the followers are here tontwenda Kimotho ntwenda kumwakira kuria no nake ndarenda tuthii twake kuria ni tondu itumi ciake we mwenyewe iria arakiri nacio koguo ni mundu urakeragia wendi wake ni mundu tarari no hinga ni mundu ndaraconokaga ni tondu wa maundu maria anahetukira na nino njugi atiriri ni wa muhu ni mundu uria ati ni arikiriria wega haria ikagio tiho eguaga tondu ndira mamucinagira nyumba na mamutindikaga nigetha mone agithinikana na mone agithiu ona hena mundu nyandikire message njira atiriri ati ngugi watumitwo kwi mutumia ucio nigetha mutumia ucio akarikiriria wega gikeno kire mutumia ucio arikia miaka 5 ni araikaraga wega ni arariaga wega ni aranyuaga wega so you know gwiciria nikio kiratumite Ngai tuturehe muturire-ini wake ni tondu Ngai ti wa andu ariega ni wa andu ari oru so na uhoro ucio ni tukiri na kieha muno it is very very sad gukorwo tukirus such an instrumental thiini wa family twita family ya Murio Kimotho andu aria maragia andu aria matari uhinga andu aria matajanjagi ni twaruci gitugi kinene muno wa muhu to ingirikaririo uguo araigaga angirabatarire no kuhoera arahoyagira akanjira yeyo na ngigwititie kiroko ndathi ngigwititie kiroko so gathie tugeka tafarira na tafari icio ni cikigite na umithio muno muture-ini wake tondu kiria arariaga kiria aranyuaga na ndarari mundu yagitie Kimotho kameraga ndarari mundu yagitie wa muhu you know family ya Murio you know we don't know you know ni twaruci gitugi kinene muno na ni jima fans ni mukoretwo mukiuria athire ku na njira kumanu ncira ngamra ndaraigua wega niki haria mundu details cia murimu wa mundu itinda mundu ra ku expose thibitarĩ muno but riu unfortunately gutigithiaga uria ukiendete but tondu Kimotho ya ni tukwaria tumundu twiri tuiganona nigetha tote guthi ni ngwenda kuhe pole ciakwa cia mbere ku mundu gwitwo Kimotho losing a mother munyina wa mundu ni nyina wa mundu Kimotho na ni njui undu uyu ni ukutindikite na ngoro nene muno na ni njui ntu involvete nawe tukigeria ukumutangira here and there so Kimotho wambe wa mukire ndumirito ya Masaka kuri ithui family twitaga family ya Murio na ni tukwenda gukwira umiririe ni tondu maitu ni araikarire ni arikiriria wega ni tukwenda gukuhoya umiririe na family yaku na andu anyu othe kaindi ni gaka akihana maithori na Ngai ni gutwika wa gututeithiriria number 2 ni gwenda kuumiriria mafansi makine na mafansi maingi andu ingira maramwendete andu marendete kuigua content yake you know it is very sad but we have to accept God's will wa muhura theka muno arahea story anyitete uguo and you know I could feel you know ona ogiwa we stress uthio muikare thi nake ri ni ukwega story you know akweto story ginya riu ginya hendi ginya we endagia kirafu you know Kimotho anaigua story icio ukwe story icio ciothe na akwira uria ku kirafu guikaragwo naki uguo agacoka akwira uria okire akihonoka agacoka uria okire you know na riu wa muhu ndarahutika ni tondu ni wa muri angira muhutirie menye ni ngwira ngugu wa kameme ni ugukora nerendagia guoya muno no riu ri you know she was a very jovial woman and enjoy na ni tukwenda we uraturiro twira ati niki kiu uriririkanaga wa muhu nakio niki kiu uri mu celebrateaga nakio ni tondu she is part of us
na nĩ njũĩ nĩ mũramwendete mũno na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ megũkorwo mega. Koguo nĩ mũtumia tũrakĩendete mũno na njĩra nene mũno na maũndũ mothe nĩ ngwenda mweke Kĩmotho tũgeithie. Mamu wanyu nĩ akoretwo akĩaria ũhoro waku, nĩ ndĩ mwanake wakwa ũgwĩtwo Kĩmotho, nĩ ndĩ mwanake wakwa ũgwĩtwo Kĩmotho, na hihi andũ matirĩ magĩa chance yaku ndũgĩtũgeithie Kĩmotho. Thikĩria mũrĩega. Tũrĩega. Ha marĩtwa njĩtagwo Kĩmotho wa Mũhu. Kana mũtumia ũcio ũretwo wa Kĩmotho. Ũcio marakoragwo na ngũgĩ. Ũcio nĩwe maitũ. Na maitũ nĩ agereire mahinda maritũ mũno. Kuma kũrĩa mũciĩ, kahũrwo, gacinĩrwo nyũmba, mbũri igacinwo, keragwo maũndũ matagĩrĩire. Tondũ niĩ ona kuma rĩrĩa ngĩkũrĩte ndirĩ ndona maũndũ ta mau. Ona macio akĩragwo. Ona macio sister yake akiugaga. Ndirĩ ndamuonana namo. We nĩ wanaigua mamu wanyu agĩtwo mũrogi? Anaigua akĩrwo atĩ ũguo maũndũ ta mau. Nĩ maũndũ andũ magĩkĩona rĩu no acoka kwanyu. Na rĩu no anyitĩrĩra mũciĩ ũcio na matirendaga mũciĩ ũcio ũkũre. No nginya manjie gũkũingĩra na maũndũ mangĩ ma kando. Magĩgwĩtaga mũrogi. Tondũ marenda mũciĩ ũcio ũthire ũhuke. No tondũ mũkũrũ nĩ okire akĩnyitĩrĩra mũciĩ ũcio rĩ, na mabrothers make nĩ manyuaga njohi. Ti andũ merũgamĩtie na matirĩ atumia. Rĩrĩa mũkũrũ okire hau akĩnyitĩrĩra mũciĩ ũcio rĩ, family nĩ yanjirie kuganga atĩ nĩ mũrogi, nĩ waroga anake ao, makanyua. Tondũ brother yake hena brother wake wagũrũkire. Na niĩ kwanja nĩ ndamũtwara thibitarĩ. Ũcio wĩtagwo ngũgĩ. Aniko yaku? Aniko yakwa. Niĩ ona nĩ ndamũtwara ngamũtwara thibitarĩ. Rĩu rĩ, rĩrĩa agũrũkire rĩ, manjirie kuga nĩanjia kũroga anake ao. Nĩ ũramoraga, akĩroga arĩa angĩ makĩgũrũkaga. No gũtikĩaga ũguo ho. Nĩ ũndũ wa arĩa matakwendagĩra wega. Arĩa marona ũkĩrũgamia. Ti andũ aingĩ mendaga kuona mũndũ akĩrũgama. Rĩu nĩ agĩkoretwo na ihinda iritũ. Kuma kũu mũciĩ agoka mũcũngũca. Tarĩu mbere we nyũmba ya mathĩ nĩ wamĩonete ĩyo yacinirwo? Ndamĩonete. We nĩ waiguire nĩ gwacinwo? Niĩ ndahũrĩirwo thimũ ona ndathiaga mathiko Nyĩrĩ. Ona twabangĩte ona nĩ kwĩyoga ndayogaga kĩroko. Ngĩhũrĩrwo thimũ, ona nĩwe ũkũhũrĩre kwa mbarĩ ciao ingĩ cikorwo na kũu rũgongo kũrĩa orĩire. Ngĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra rĩu rĩ, niĩ nyũmba yakwa nĩ yacinwo na mbũri, tondũ kwarĩ na mbũri ciakwa igĩrĩ ndagũrĩte ndatigĩte kũu. Ona mbũri ciaku nĩ hĩu. No niĩ rĩ, niĩ ndĩrarĩ kũu. Nĩ ta ndĩramenyaga ndĩrehera kũu ndiraiya kũu. Araire kwa mũtumia ũngĩ. Rĩu rĩ, akĩhũrĩra akĩnjĩra atĩ ona amba ũtige kũu ũgũthiaga ĩ, amba ũteng'ere ũke. Nĩguo ndaingĩrire ngari, ngĩũka ngĩona nyũmba, ngĩkora andũ marũgamĩte kũu. Makĩrorera makiuga mũhu kũu thĩinĩ. Meciragia nĩ ekũu thĩinĩ? Meciragia nĩ mamũcina, no nĩ mũheu ekũu thĩinĩ. Nĩ kũmũraga mamũragaga. Rĩu rĩ, meciragia kũu thĩinĩ. Rĩu niĩ nani rĩ, ndakinya harĩa rũgongo rĩ, ndambire kũnyitwo nĩ kĩrĩa kũmaka. Ndiona ta mũndũ ũrĩa ũkũhũraga rĩ, ti ta maitũ, nĩ ta mũndũ ũngĩ. Ũguo mũkũrũ ahĩrĩire kũ? Ekũrĩa. Rĩu niĩ ndambire gũteng'era kũrĩa ngĩanjia kũrutania mabati. Ngĩigaga kando. Kĩndũ kĩrĩa ndambire kuona kĩndũ kĩhĩu. Gĩkũnjĩte ngĩciria nĩ mũkũrũ rĩngĩ harĩa arahĩrĩirie. Ngĩhumbũria. Ngĩkora nĩ mbũri. Ngĩhumbũria rĩngĩ ngĩona ningĩ tarĩ ũrĩa. Ngĩona aca tiwe. Ĩno nĩ mbũri ĩngĩ. Ciarĩ kĩndũ mbũri mũgwanja. Ithathatũ hau ũguo. Gũthiũrũka hau ngĩona ndarĩ ho. Nĩguo ndetĩkirie nĩwe ũkũhũrĩire thimũ. Ngĩtiga andũ hau mũingĩ ngĩambata nginya kũrĩa rĩ. Mũingĩ nĩ ũrakwarĩria hĩndĩ ĩyo? Rĩu rĩ, no okorwo nĩo magĩkĩtwo niĩ ndikĩũĩ na niĩ ndiakĩmenyire no okorwo arĩa magĩcinĩte makĩrĩ o hau rĩ. Rĩu niĩ ndiambire kwaria na mũndũ. Niĩ ndoire magũrũ ngĩthiĩ kwa family ici kũrĩa rĩ. Ngĩthiĩ ngĩmũkora kũu, ona ndarĩ na nguo ĩngĩereka. Ndarĩ na nguo ndarũkangu na tũtari. Tondũ nguo ciake ciothe nĩ ciahĩa kũrĩa. Ciacinĩirwo kũu na akoretwo uma hwaĩ-inĩ nĩgetha acoke kĩroko. Tondũ nĩ ahũrangĩire akanjĩra hena mũndũ akoramũgia ũtukũ. Kanjĩra ũgũka rĩ, ngĩmwĩra rĩu mũkũrũ reke njoke. No nĩ ndabangĩte nĩ ngũinũka. Thiĩ onokorwo nĩ wiki ĩmwe njika. Ũikare kũu nĩgetha agĩgũkore kuo. Rĩrĩ mũndũ ũcio gĩũkaga gũtinda akĩgia mũkũrũ rĩ, akĩmũteng'eria gũkũ ũtukũ no.
ihinda rĩu rĩtiagĩkinyire nĩ magĩũkire mbere na magĩcina rĩu niĩ kwambata kũrĩa ngĩmũkora kĩnjĩra wona ũrĩa niĩ ndatigwo na kĩrũĩ ona mbũri ciakwa nginya indo ciothe ciakwa nginya macini ciarĩ kũu cia nguo ciothe nĩ ciacinwo no gũthikĩrĩ ũndũ Ngai nĩagũkĩhe nĩakũhe ingĩ akĩnjĩra rĩu rĩ ũndũ ũrĩa tũgwĩka-rĩ wĩna mbia ingĩmuona niĩ mũkũrũ ndirĩ mbeca no niĩ rĩ angĩkorwo nĩ nyũmba-rĩ tondũ rĩu no igua nginya andũ aya rĩ marauga matingĩhotana nake okorwo nĩ nyũmba-rĩ no tũthiĩ Mũcũngũca ngekete ũkamũkomborere tũkĩamba tũgĩthiĩ gwa tata wao ũcio wa Mũcũngũca twathiĩ-rĩ ngĩthiĩ tũgĩikara thĩ nao gũikara-rĩ makĩrega makĩmũrega rĩu niĩ-rĩ ngĩoya mũkũrũ nginya Mũcũngũca nduka-inĩ. It's okay, pole. Sometimes George kuona mamu wanyu agĩkwa maũndũ ta mau-rĩ it's so painful tondũ mamu wanyu no menye rĩu nĩ andũ arĩa matindaga makĩigĩrĩra andũ ũhoro wĩgiĩ ũrogi nĩ ti kĩndũ ũngĩhota kũnyita ũguo na moko uge atĩ mũndũ ũyũ nĩ mũrogi kana nĩ ũramũnyitire agĩkona ona no gũcingithia ona mũndũ angĩkĩoya kanyamũ ta gaka ũguo ige atĩrĩrĩ gaka nĩwe George ũrarehire nĩko karatũroga tondũ rĩu maũndũ ma ũrogi nĩ ti kĩndũ ũngĩhota gũ-substantiate. We can imagine ũrĩa Kĩmotho aiguire at that season kuigua mamu wao nĩ acinwo atĩ na aracinwo nĩ tondũ wa just because atĩ it is very very sad. It's very rĩu Kĩmotho rĩ pole na wĩyũmĩrĩrie because wendi wa Ngai no agĩcokire agĩũka rĩu rĩ mathiĩ gũcoka mũtware kũ hĩndĩ ĩyo mũtwara Mũcũngũca nduka-inĩ ngĩthiĩ ngĩetha mbeca iria ndathiĩte nacio ngĩetha nyũmba mũkũrũ ngĩmũtiga agĩkoma thĩ nigetha ũthiĩ ũkarute kawĩ. It's okay, pole, so sorry, it's very sad na aragererio nĩ andũ kũigua mamu wanyu nĩ acinĩrwo nyũmba-rĩ pole sana, it's so sad. Rĩu-rĩ wĩyũmĩrĩrie Kĩmotho at least now ũraciarĩtwo wĩ wiki na Ngai nĩ agĩkũreheire brother ũngĩ rĩu haha so we are here all of us nigetha tũnyitanĩrĩre na njĩra ĩrĩa tũkũnyitanĩra. Rĩu-rĩ wamũkomborera ũkĩmũtiga Mũcũngũca Kĩmotho rutaga tũwĩra tũtũ tũnini tu twa ciringi 100 hand to mouth ciĩtagwo hand to mouth kĩrĩa ona makarĩa na bamĩrĩ yake rĩu ũkũmũtiga kũu kĩmũtiga kũu ndarĩ thaburia ndarĩ gĩkombe ndarĩ ona kĩ kĩmũtiga gĩkomera katoni kũu ona ngĩti ndarĩ gĩcoka Nairobi. So sad, it's so sad. No Kĩmotho riga tondũ nĩ ngũrikana hĩndĩ ndakoraga wa mũhu-rĩ ngwĩciria hĩndĩ nĩguo ndacokire ũka gũtũngana nake-rĩ ndarĩ handũ hega ona nĩ njũĩ na mũrori no mbica nĩguo akomaga Mũcũngũca hĩndĩ ĩyo nĩguo akomaga Mũcũngũca rĩu niĩ ndathire rĩu tondũ rĩu wa mũhu kĩrĩa arekaga nĩ arathiaga gwake mũgũnda-inĩ maita maingĩ mũtwara nĩkuo rĩngĩ arakendia thara kana akendia kĩrĩa kĩngĩ na rĩngĩ nĩ mũtumia gũtirĩ wĩra ũngĩ arakĩruta tiga oro ũcio rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ndathire ngĩkĩmũkorerera kũu ũguo no Kĩmotho araiga ndaikarĩte wega tũmenye indo ciake ciothe nĩ cieka atĩa nĩ ciacinwo ũmenye nginya nguo ciake nĩ mũtumia ũtarĩ wĩra gũtirĩ kĩndũ ena kĩo na rĩu-rĩ andũ arĩa mamũingata kuma itũra rĩao mamũingata rĩu koguo ndarĩ na mũrata itũra-inĩ rĩu na gũkũ athiĩ gũkombora-rĩ gũtirĩ nĩ mũndũ mũgeni koguo tete nĩ harĩa ũngiuga atĩ ũmũhoere nguo rĩu na mũtiga kũndũ ũtoĩ kana nĩ egũkorwo oragwo kana nĩ ekona gĩa kũrĩa ndarĩ kĩndũ nĩwe ũcio matiracikana athi kũrĩa ndathire makĩnjĩra rĩu gũkũ tũtikũmũhe oraro ethiĩ mũkombore nyũ ngĩra mũkũrũ nĩ tũthiĩ ngĩetha nyũmba nyũmba yarĩ ya ngiri ndarĩ na ngiri ĩmwe ngĩkombora nyũmba ndarĩ na ciringi 200 ngĩtigĩra mũkũrũ wakwa 200 ngĩtigwo na 50 na fare ya gũcoka Nairobi ngĩnjĩra gĩthiĩ wakĩona ũndũ-rĩ ngĩmenye harĩa wandiga ngĩmwĩra hatirĩ thĩna rĩu niĩ na ndacoka Nairobi na ndĩ na bamĩrĩ na niĩ ndĩ mũndũ wa kũhacũ-rĩ maũndũ makaritũha-rĩ. It's very sad, it's very sad, very sad. Gũtirĩ mũndũ ũngĩndeithia nao ndirĩ brothers ona ndirĩ sisters brothers sisters ciake nĩguo andũ arĩa very close family members matirĩ ho rĩu Kĩmotho-rĩ rĩu we ũgĩgĩthiĩ Nairobi no kĩmũtiga agĩikara kũu rĩu twathiĩ ũguo o kĩrĩa ndona ngaikia
ngamwira no ko ni kira ya gore ndona kiria kingi ndona akagura kamotongi ngiya kimuteithia akendia tumahuti kuria mucii na tumite akona gia kuria twathire oro uguo niguo ndaiguire ati yona nimuonana nake wa Ngai ni mwega tondu na ndi na muhorito riu hau ni horitu atunganire na wa muhu ethi fiu mutumia mutiganirie tondu na mundu wanjitagira kimotho ri ni miri uria kije hena mutumia hawe na thina muingi tungimuteithia atia na ni ngithie ho ndeciragia atiri tondu no ndena gwa gukoma ndari na ki ndeciragia nguthie tumwakire kamucii nigetha one ha uikara no na ndaici ndungimwakira oro kuu ni kuracinirwo ri kuona ni ndamwira ndakagerie gucoka ngimwira ndagacoke kundu kuu tondu riu ri agĩkorwo andũ acio magũcinagĩra marĩ o kũu rĩ matirĩ marakĩehera rĩ rĩu ndũĩ nĩkĩ makũragia gwakĩrwo mũciĩ ũcio mona wĩ mũthaka maũcine o rĩngĩ rĩngĩ mũkorwo yũmĩrĩria kũu niĩ kĩrĩa ndona rĩ ona cia nyũmba ngagũikage ndathiaga ũguo rĩngĩ ndona mataro ngamũikĩria akanjĩra na mataro tũkarĩha nyũmba tona gĩa kũrĩa tũkamũikĩria andĩ ona moritũ mawĩra rĩngĩ nĩ mathũkire riu njurie kimotho wiciragia andu acio mamucinagia no kuri mamucinagia nigetha ehere mugunda-ini uyu obviously ni gutiri mundu wamenyeka onake ndoi gutimenyeka nu ni tondu riu ri mundu ayuka gucina nyumba na ni kindu giitirio nyumba ya ndoro ikahia ri ikahia nginya igaiteka ri ucio ni mundu ni kindu giitireirio ta betoro ni mundu ebangite mundu aciritie guguraga biu no nake Ngai ni mwega ni arendaga ikare ihinda riu araikarire agikorwo we Ngai mutumia ndoikara gugucinagwo no ni imiri athii acoka goko ni guciora gukorwo arathiara Ngai tondu kuria guothe athiete maundu make mathiete ga tondu riu nona we watumirwo ni Ngai kuria ona andu angi njiguaga bado riu te ona Ngai ona okorwo ni arahurukire ri Nĩarĩkĩrĩirie wega na nĩarĩkaria maica marĩa arendaga tondu ndanagĩthie na maundu maritu no korwo aragĩtindĩkĩtwo nĩ mũrimũ rĩ rĩu nĩ wega twĩre mwĩroreri atĩ nĩ njĩra ya ku-update mũkũrũ ambirie kũgio nĩ mwĩrĩ rĩ mũkũrũ ambirie kũgio nĩ mwĩrĩ mweri kĩndũ wa kanana ũguo last year nĩguo anjirie kuga atĩ ndarĩ ramũgia ararĩa kĩndũ kĩna maguta akaigua ndarenda na gũcoka athiĩ kahinda agathiaga kahinda kahana turungi nĩ handũ ha gũthiĩ mathugumo ma kawaida akĩhũrĩra thimũ kĩnjĩra rĩu rĩ niĩ ndĩ mũrwaru no hote gũka ngĩmwĩra niĩ nĩ ngũka tondũ angĩkorwo wĩ mũrwaru rĩ na niĩ no niĩ ũkĩrorete igũrũ no nginya njũke ngĩetha fare ngĩũka ngĩmũtwara thibitarĩ ũguo na ũrĩa tweciragia atĩ egũthiĩ thibitarĩ ume rĩ ndagĩtarĩ akĩnjĩra uyu ararĩ nyũmba ngĩmwĩra niĩ nĩwe werehe ngĩmwĩra nĩwe woka na magũrũ maku akĩnjĩra mami wanyu ndangĩthi kũndũ mami wanyu eciria na mũkũrũ araria kwanja ũguo ona akĩaria ona athiũka kũu akĩaragia na atumia akĩaragia story kũu tuga niĩ ndĩ mũrwaru akĩheana story ciake tondũ ndahithaga niĩ ona mathugumo ndĩrathi mahana ũũ no niĩ ndĩrarĩa kĩndũ kĩa maguta ngate na hĩndĩ ĩyo nginya nĩarahaya biũ ndagĩtarĩ mamũthimĩragia thakame makĩmwĩra ndiũ nĩ ndũ ciake ciatuĩkire cia igũrũ ũru mũno nĩikĩrĩtie nginya kĩwango kĩrĩa kĩagĩrĩire no nginya atwarwo wodi ĩkĩrwo nginya maĩ agĩtwarwo wodi na agĩtuĩka wa gũkoma nĩikara ihinda rĩa kĩndũ kũrĩa mũriranja nĩaikaria kĩndũ wiki ta inya ũguo almost a month kĩndũ mweri mũgima athondekagwo nĩmathire makiuga mũrimũ ũcio nĩmaremwo nĩguo magĩtũtũma mbica thibitarĩ Mũrang'a no ndiũĩ kana ĩtagwo CT scan agĩthiĩ akĩhũrwo mbica ĩyo mbica yahũrwo rĩ tũikirio KU tũikio KU rĩ nakuo ũkinya kũrĩa gũtuĩka rĩngĩ rĩa kũhũrwo MRI rĩu tũthiĩte thabarĩ ĩyo nginya KU gũcoka Mũrang'a akahotwo agoka nyũmba agakomakoma wiki agacoka tukamũcokia KU tukoretwo thabarĩ-inĩ ĩyo so ũguo nĩguo wa mũhu nĩguo ambĩrĩrie kũgio nĩ mwĩrĩ na nĩnjũĩ sometimes umenye rĩu nĩguo twacokire kũrealize twathiĩ thibitarĩ kana gũkũ nĩ twendi wĩna cancer arĩ na cancer ya nda
yaini sorry yaini na wega wake inu kindu mwendire muno arenda gukuria kanyama ka nguku arenda goroka guku kanyamoro kega muno na the funny jokes about wa muhu ni atiriri kanyama kega kana mutigire gaciringi one of the hilarious moment ndekire uguo ngithie kwi ndagitari ngithie ndasi kure Murang'a General ngimara hini tuthie wa muhue guku niwe ndathie kuona ngithie ndathie wa muhaka emuro gitari akaja ngugira wira mwiri tu cia ndigire kindu na ndio ndi nasi na wa ndingi matonda koretwo ndaheo exception ngamera atiriri uyu ni ari ona uyu angeheo bia ria gukira we used to make those fans na otugu kimotho ne rutite wira wa goro muno ni ngwenda kumucokeria ngatho kuna andu ingi muno mangiuga ihi kimotho aye kuhera mundu rugamite na mamu wao kumoro ni in fact ndio amuri rajari hidio ni na diamenyire by the way ni diamenyire mundu ona utire mundu nginya mbari cito kimotho okire yene nda survive nake uguo kimotho atindikanie no horo ucio agitindikana no horo ucio agitindikana no horo ucio ni ndacoka kumenya rita atwa muhu ndaraigua wega na ni njuki motho ni muira na ngikiorganize uria kuma kuria kumsugusha ngimutwara thibitari sometimes ni turi mauka ati ondu wothe wona ari guka kwa announce andu aria maundu maria ungihota gwika we personally ukamba ukameka na kimotho nitukigianite nake na maitu to nake ndarakiri oro kau oiga ni u ndacenjagia anake ng'ang'i kiaru mandu giticenjagia that is wa muhu for you aiga arendo aiga arendo so acoka uka kuhuruka ri kimotho ni acoka kuhuruka ri to mucokia KU ri tothire KU tari kana wiki wengera ri hodi kana Friday tothi KU ri twathiete booking yake ri twacoke twathie ri ni mathire ninge makimucenjia makimura ati booking ninge thie mweri 25 ukuru ni igwire huthia muno no ni ta arathi iketio hau ni ho ta wakinyeire muthia ondu riu ni ta igwire ta noga turathia KU bica uthimwo thakame bica uthimwo thakame igwa gituria atiriri riu ri gutura wira uyu no gwa turia nyingeria igari nyino nyinoke igwa guku ri tukiuga tutikomuinukia tukithie Keno thibitari ya Keno twakinya thibitari ya Keno ri magithi magithoma marua make magitoa tiuro songe muteithia mamu wanyu ku aratometwo ku no ku tungia muto koguo mugucoka oroku ngira ndereba uria twakomborete atiri twike uguo ruko ndo ke obuki tucokie mukuronyo o nyumba ni akamunyitira nginya muthenya ucio gutana kinya muthenya ucio wa mandiri mukuru ni areheirwo nginya akaremo ni kwaria tondu arakiuga mbu eruo ngarora eruo ni ngihurwo ni ngithimu ringi ngiwaingira ngari ngicoka mucii ngioyo ngari o iria ukimutwara muriraja ona ta kunjaririo na ta kunjira atia ona gutiru rwanjarie ngia kiu kia mwisho tondu athi kumoria uga uguo no gwarikirie twakinya muriraja agikirwo mai agitwarwo odi atwarwo odi ni na dawa ici ni dawa cia ngiri 5 watananyua na ni cio ramurehagira ndi ngari ni ndi sabasaba ndagurite kiria Nairobi ndi sabasaba ngihurwo thimu ngiro ni ugurite ngiuga sad ndi nacio na ndi ngari ni njuki ni mutumia ucio jirani wake tagwa njuguna kinjiro aca ndungiacigura ngimuria niki kinjira aca ukawe twaria yemwe no mukuru ni muhuruku ri ni njera tondu riu ri ni yo ekondu ni uhanikire ri cia uthindo kinjanja ukienda kinjira muhukuru ni ahuruka tha 8 cia muthenya ona ndi haha ki ndi haha wodi gitanda-ini hariwe riu ni ndagiukire agithibicica ona mukuru ni ahuruka agithie nginya mochari
Riu akiremo cari tha ici nä tå kwenda gå cokeria må tumia å cio gwä two Wanjågåna ngatho tondå Wanjågåna rä rä a tuonire maitå ndaraigua wega nä twendätwo nä mandagätarä gå kå tå kä rwo rä u nä rä stage 4 na tå kä rwo rä u harä harä te no twetereire wendi wa Ngai å kä hanä ke Wanjågåna twina kä motho nä twadecindäte nä tå kwandä ka må ndå wa wä ra nä getha aikaragie Wanjågåna rä akiuga nä ekwamba kå ruta wä ra wa Ngai må tumia å cio nä ndimå ä kä motho but må tumia å cio Ngai amå rathime harä arä mutumia ucio arutite wira munene muno ndirathigagĩra pampers amutigĩra ndawa akaheaga mũkũrũ nginya kũmũrugagira nginya ũcũrũ no menye må tumia å cio nä må tumia wa goro må gå ikarania na wa må huti å ndå må hå thå because nä tondå wa nature yake gå kå remoka no menye sometimes andå cancer kinyaga å gatuä ka irritated nä tondå wa kå rakaraga nä tondå wa ndawa iria å ranyua na nä kä raigua nä arakaya nä ruo na kä å guo no he å ndå mwe tå kwä yå mä rä na kä motho because we are here atä ithuä nä twä kä te o å rä a tå ngä rabatarä te gwä ka tå kageria kå må twara gå kå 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 nä getha tuone at least ndanatuä ka affected thä-inä wa å ndå å rä a å kä rä ho but unfortunately tå gå kä må tho atå announce that news she went to be with the Lord na å ndå må ingä enda gå kenerera Ngai rä George na thuku rä o tå gå kä må tho aroiga nä atä rä rä wa må hu rä mä aka teyo 5 tondå nä yo aikara wega må no nä yo arä kä rä ria wega rä andå acio mamå cinagä ra nyå mba nacio mamå thinä kanagia nä getha thire no rä u rä nä arä kä rä ria na hotani må nene tondå nä kä ngwä re mä aka ä yo 5 å guo kä må tho aroiga mathä ndarakå gia nä mbeca because nä tå ramenya å rä a tå kwä banga å guo na nä njå kwä na arata ingä må no nä ngwenda kå macokeria ngatho cia mwanya må no haha because we are here na kä motho na kamiti ä no twä haha å guo tå må cokerie ngatho nä tondå tweka tabarä ra kwä na andå maronaga nä wega må ikä rie kwä na må ndå wanamå ikä ria kä ndå kwä na må ndå wa må he kä ndå hena må irä tu Irene we want to go cokeria ngatho na hena mutumia ungi aracoke Mary Akaka andu aigua akigweta mahoya-ini koguo to ni njikaga ni atiriri ni ri ndathi ndeka mundu tabarira ri nditukaga interested na aria mararaniria nake to ni kindu kiria utongora ni ngoragwo ndi naguo munene platform ti mbeca riu riu andu acio mukona kwina mundu ramurihira kina kwina mundu ramurihira kina hena mundu ramurihira kuna ona ni ariga kunjira ni arenda tugure mugunda we wa muhu ndiukana yakwirite ni anjite nenda tugure mugura na guku kambirwa na akanjira riu ri ni acokaniririe mbeca tugure mugunda tondu riu ni kwa ngenda guthie gwaka ni tondu we ni ahotaga kwibanga na ni nju ndirakiaga ginwa ni ngwenda kumucokeria ngatho andu ori othe mwana rugamana wa muhu andu ori othe mwana muhe kindu because you guys miaka 5 aikara ni mwamuonia wendo ataronetio ni itura riake ni mwamuonia wendo ataronetio ni family yake ni tondu wendo ra muramuonetie naguo niguo ratumaga kinye na ndakwira arathia ungira muhutire andu wega niguo gwetera ngogo wa kameme ni arari na hinya ucio muingi muno na ona kimotho ni ngwenda gucokeria ngatho ni tondu gwitikirie mamu wanyu atuike uria we ari tondu no iru ndungimugiria atuike uria we arenda and for sure mamu wanyu ni arokire arathondeka arata ingi muno na aragia mafans angi me Kenya angi me nja ya bururi na ni njui na ni tukwenda turihi we urendeire wa muhuki ni kiki uririkanaga akimwigie na riu ni thutha wa ukimenya ni akihurukite ni na mundu gwitwo George na kimotho na thuku ni tuikare thi tondu igwa wa muhu no igwa already gicagi giake ndai na arata tondu andu acio itura nio maramucinagira your aunt nioi sister yake ni akuite nenda hurire thimu kwi mutumia murata wake nimwe na muhurire amwire ndio kana nioi tondu ndayuka nginya thibitari ni ndioi ni aroi mwaru wa nyina ni murwaru muthenya natumanite athie kuu gwake wathie ta mwana wa nyina ucio wa mucogo wa ngaru akaiga mathi athi gwake atata na magithia ngamena mwari ndiure macirire so we are dealing in a situation here that tugubatara riu uhoro ni witu na kimotho riu ni ciana cia mutumia ni ciana cia mutumia ucio na rorira tukiri nao na ni wega tukiuge ni tuikara thi maybe you can say what we have discussed
mwiroreri gituikarite thi oguo tondu riu no akiuga Kimotho station yake uria kihana kuria mucii na Kimotho aciaritwe ika koguo ndari na brother kana sister ngithii consult no akiuga family yao nayo nio metaga mamu wa murogi koguo nao ti andu ngirira na watire magoka ku support Kimotho na koguo ithui twi soso wa muhu atari murogi ithu tumwiwe tutakumenya maundu macio mangi arero ni andu ao ithiri riu family yake ithiri ithu arata Kimotho ni ithu arata Ngugi na ithiri tukuma support na ithiri tukumuthika na tuikara thi ni twagerie ni twakama up na budget itu ya mathiko na irio turagibatarana thiini wa mathiko na Ngugi ni akugite na twira mutumia ucio hiri arari murwaru kujire he andu hakinya akaigwa tata gutoria thabari na agitiga mera ama he instructions agitwa guthikwa gathikwa na mathiko mega na ithanduku riega in fact igaga ni na mugethika mugathika na ithanduku riega na mugathika mathiko mega we no iguite oguo Ugeta ya muico oguo so we are here no go tukugeria twika riu muri menye riu instructions icio toke mothora heagwo ni ithie ma fancy make turera gora tofatie kumbika na koguo andu itu inyuĩ nĩ tũrorete igũrũ inyuĩ nĩ inyuĩ tegemeo ritũ mũndũ o kĩrĩa kuona wa ciringi wa thumuni wa kĩndũ kĩu no gĩbungo andũ aitũ tũke support mũthuri ũyũ ti Kimotho ũguo merire mamu wao marahanaga athiko mathiko mega na athiko na ithandũkũ rĩega ithuĩ nĩ ithuĩ tũreheragwo ũhoro ũcio support mwanake ũyũ nĩona mwanake ũyũ na kĩeha gũtirĩ mũndũ wao rĩu arorete igũrũ mamu onake nĩ athiĩ ũndũ ũrĩa tũngĩhota gũteithia Kimotho naguo nĩguo nginya ngoro yake honange na ihenya nĩ kũhe mũtumia ũcio a very decent send off na koguo andũ itũ ni twoka na budget twa include indo ciothe iria tũngĩbatara mũthenya ũcio twoka na budget ya 250,000 ni magana merĩ ma 50 ũndũ ũcio nĩguo tũthakarie tũhe Kimotho mamu wa Kimotho mathiko mega na mathaka na ngoro ya Kimotho nĩguo ĩiganĩre na ngoro yake hone na nĩguo nginya mamu wao harĩa arĩ amenye nĩ ma ithuĩ mafansi make nĩ tũramwendete na koguo andũ itũ mũrigo rĩu nĩ ithuĩ twĩ naguo tũgerie ũrĩa tũngĩhota mundu arute kiria nakio support Kimotho support Ngugi wa Karanja niguo tuhote kuhurukia mutumia ucio na gitio kiria we mwenyewe akirendi so we have agreed with Kimotho ni ati ni coordinate part of the family na andu aitura na andu very close to him na ni ngerie kumobilize all the Murio family friends na arata nigetha tute gucokaniriria kiondo kimwe nigetha tute gubanga ni twabanga ni wega tuge ni twabanga ni ati Ngai angituteithiriria na tuhe resources muthenya wa Tuesday ino iguka niguo twakorwo tukimuhurukia na twakorwo tukimuhurukia kundu gwitagwo okuria gwake Gitaru mugunda ni Gitaru niguo twakorwo tukimuhurukia Gitaru ni Mugoiri mwana wa Kahura uingire Murang'a tauni Makuyu inde barabara ya Mugoiri riu hau gatagati hau ni Makuyu ni Mukuyu ti Makuyu ni Mukuyu barabara ya Mugoiri Gitaru ya along that road so ni tukwenda twakinya hau uguo the Murio family whatever we do nigetha tutekwo tukinyitirira andu aya kahinda gaka ino niyo committee na ndigwiciria na andu angi tugukorwo twi nao so Kimotho mobilize na ni ngumu mobilize mutuikirie mucumari nigetha tute guthika wa muhu na gitio kinene muno ta member wa Murio family twageria guthondeka the budget in a very small way but a decent one but uria Ngai agithii gutũrathimaga Kimotho ri ni njui Kimotho nake ndaikarite wega tungitigia kindu ri Kimotho nake no twende ambiririe kawira eke kaundu gake so ni tukwenda kumrequest mwitikire gututeithiriria nigetha tute gukorwo tu committee riu i haha committee riu ni turabanga haha uguo na hindi ya mathiko megwibatara haha ni wega tugwete tumwe thukuri ni turabatara ithanduku na mortuary bill na has ya gukua mwiri na mahua ni turabatara
tent and chairs tondu riu andu ni maragibatara gugaikara thi kuguo ni turabatara tent and chairs ni tugubatara kuhariria irima na tugagithika wa muhu andu matingigioka oro uguo mathiko tucoke tumere thie na wega itigwo na wega ni tugubanga budget ya irio iria cikurio twambie guthondeka tentative budget ni turabatara eulogy ni turabatara portrait ni turabatara transport ya andu eri atatu uguo na atano ni turabatara public address ni turabatara guthoma twakirite twa eulogy so ni turabatara indo icio ciothe na ni tukwenda ku request andu a wendi mwega aria mwana rugama nani riu rugamai nani riu ni mumenye riu rugamai nani na Kimotho na ni mwe we know the channels that we use, we know the numbers ile cigo 0794308645 jaririai talk to us to hey messages yanyu cia macakaya nigetha on Tuesday twakwo tukihurukia mutumia ucio na gitio kire giothe kimwagirire na ningwenda ku request all the members of the Murio family muthenya wa Tuesday aikono hote kwiyumiria uke ni tugukorwo tukimana uncira Kimotho kuria tugakorwo mugetikira guka turugame na maito uyu witu tondu ithu thiri ciana ciake ithu ni turamui ithu ni turarugame turoi na njira iyo so ikorwo hau Ngai no akurathime ugetikira guka nigetha urugame na ithui ugoka nigetha utumiririe ugoka nigetha tote kuhewa muhu a decent send off na ni njui Kimotho ni guthi kumobilize andu amwe no cio na ni ngutigo ngimwaririe sometimes ungiona ndakuhurira niguria CEO a Promito Mr. Jimmy Kagoni, we need your help. Saimo Atre in Africa Ian wa Marvel Hills nigwenda kuria ona Richi na mheshimiwa Dede tuteithie iyo kai mututeithiririe nigetha tweherie kihathi-ini wa muci uyu na tote gukorwo tugibanga na nigwenda gucokeria George ngatho ndameta oro riu kiroko Kimotho mena thukuthuku na twatugana nake bari ndamuka tuthie nigetha tuke tubange at least nigetha tubange so twina thiku ta cigana twina thiku ta 4 we have 4 days gubanga ugu tondu nigetha tukorwo tugika maundu macio mothe nigetha na Kimotho agie na thayu na hote gucokerera mawira-ini make ma kawaida kuguo supporters in one way or the other na nitugucokia ngatho na nije maundu mothe ni mekwagirira so without much ado Kimotho ni tukugeria kurugama nawe ra tukuhota that is the assurance that we tukwenda gukuhe haha ona ikoni ona andu acio ngi matira respond you have brothers here ana tuguguteithiriria nigetha ikiririe ithu ta Murio family twaneka mathiko maya maitoro meri matatu uguo so na tutikinogaga ni tondu riu ucio niguo wira uria Ngai atwitirie matire maturekia be assured ati Kimotho muthenya ucio ni ukwagira maundu mothe ni mekwagira o tora twarikanira so ndikana wino ndungigweta undu ri ngiuga ni ati no kwira Kimotho athi na mbere na kwiyumiriria na andu aya arata mamu wanyu na arata TV ni njui ni mago support na njira nene na ni njui ona we Ngai no ukurathima na njira imwe kana eri ingi na I know it's painful na maundu maria mwanyageri naki tukuhoera Ngai ahiru ngoro yaku na ihenya na kuhe thayu niguo tukihurukia mutumia ucio ona we ngoro yaku akakenete uhorerete tondu mutumia ucio nake ni ararikiririe wega thengio muno baba gwĩcia nĩ ũngĩamenyithia mwĩroreri mathiko magakorwo kũu o kũndũ kũrĩa gwacinĩtwo o kũrĩa gwacinĩtwo tũtangĩcenjia nĩ tondũ wa tũgakorwo kũu nĩkuo tũkamuthika koguo twakorwo kũu thiĩ na mbere baba thengio mũno mwĩroreri Mr. Kimotho nĩ tũkũrũgama nawe o rĩngĩ wĩna Francis ona inyuĩ members a Murio family na macambĩki mũke tũteithĩrĩrie Mr. Kimotho niguo tuhe mamu wao gitio kia muico o toguo nake arendete ri niguo tukumuhurukia Ngai amurathime so Kimotho wina undu ngiuga undu ngiuga ri undu mucokerie ngatho muno thank you tondu murugamite na mukoro wako ihinda inene ndu mwire Ngai amuteithie murathime tondu tutireketie wira uyu ri ni njui no mukundeithiriria nigetha turikie na mukindeithagio na nginya mutumia ucio aramuteithagio nake mumuririkane so thank you otogo toigani ati we know Kimotho yumiririe it shall be well ngwira Kimotho atiriri eyumiririe ni tondu ringi andu acio ringi ao areciganio mekumusupport matingirekire uguo ithuĩ tweka so you have another wina andu angi Ngai akureheire aria mekutuma murigo waku huthe
aria megutuma murigo waku utige kuritoha muno na ni njui maundu ni mekwagira kimotho we are going to stand with you na ni tukurugama nawe na wiro ni tugutindika na inyu arata akwa you know my friends talk to me iyo namba ya kujaririai ni ngwenda kumuona twaririei talk to us give us tuhe message yo ya gutumiriria tuhurire ithimu supporters nigetha muthenya ucio tugakorwo twi mwega na ni njui mathiko maya ni ma Murio family ithuothe the Murio family kuma muhunjia kuma the programmer kuma kila kitu it is the Murio family day ya gucokanirira tukiumagaria umwe witu na tumuhe gitio kiria kiagirire na ni njui maundu mothe ni mekoro memega so no kuhoya tukuhoya nigetha tukorwo tukihoya Ngai atuteithiririe na maundu mothe ni mekwagirira kei tuhoye na ritwa ri ithe na ria mwana na ria muoyo mutheru Mwathani tukwenda gugucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu uria uri mwega ni tondu uria uri mutugi tukwenda guguthathaia muno ni tondu maundu mothe mahanika kwa wega ni tondu aria mehokete Ngai twina gitumi kinene muno gia gugucokeria ngatho ati ithui ni utwarahurite muthenya umuthi ni utuhete ugima mwega wa mwiri ni utuhete thayu twatena twagocaritwa riaku ithui na tuiga wi mwega na wi Ebeneza ni wega Ngai wa matu-ini ni tondu uria ukoretwo wi hamwe na ithui kuma rucini nginya hau tukinyite ni tuonete wi hamwe na ithui ni twagucokeria ngatho na twatia ritwa riaku itheru ko kwina maundu twikite Mwathani mangigirio tuiguire tha no tuteithie ni twakuhoya Mwathani uturekere ni tutuike agwitikirika hari we moko-ini maku Mwathani ni tukwenda guka mbere yaku Mwathani tugucokerie ngatho toria mandiko maku migite thiini ibuku ria Thessalonike ati tugucokagirie ngatho mahindi-ini me mothe ona riu kwina uritu ona riu gutai na kirigiriro ona riu turaigua ngoro citu cinamite ni tondu wa gutigwo ni umwe witu umwe turendete umwe turatindanagia nake ni tukwenda gugutia muno tugucokerie ngatho ni tondu wa miaka iyo uratunengerete tuikare na Jane wa muhu Ngai ithe witu twina gitumi gia gugutia twina gitumi gia gugucokeria ngatho tondu makiria ya miaka iyo 70 uramuhete Ngai ithe witu ni tukwenda gukwambararia ni tukwenda gugutia ni tukwenda gukwira ni wega ni tondu wi Ngai mwega tha witu twakwamba ni twagucokeria ngatho ni tondu ni urakoretwo hamwe na ithui miaka iyo 5 Mwathani ritu wa muhu okire kwa the Murio family na Ngai ukira mumenyere na ni ukoretwo kimurathima ni ukoretwo kimwika wega twamukurie Mwathani mundu mutiganiri na riu Ngai uratumire akenerere wega waku matuku-ini macio manini uramuheire Mwathani ni twagucokeria ngatho na twatia ritwa riaku itheru tondu ni ukoretwo wi hamwe na ithui na ni ukoretwo wi hamwe nake ni ukoretwo mumenyereire na ni ukoretwo wi hamwe nake ni twakwambararia na twatia ritwa riaku itheru ni tondu wa muturire wake ni twagucokeria ngatho ni tondu urakoretwo ekirathimo kuri andu aingi na content yake ikomiriria igatara na igakania andu aingi muno ni twagucokeria ngatho ni tondu uguo uramurehete thiini wa guku gwitu ni twagucokeria ngatho na twatia ritwa riaku itheru ona kugikorwo Mwathani ithu kwina andu mamubangire uru Ngai ni wagiria akarikiriria uguo abangirwo ni thu ciake ni twagucokeria ngatho na twatia ritwa riaku itheru ni wega Mwathani ithe witu ni tondu uguo urakoretwo hamwe na ithu kuma hindi ria arwarire na thabari iyo yothe tukoretwo tukimiki ikinya gwa ikinya Jehova Ngai wa matu-ini ni tukuonete na ni tukwenda gukwira ni wega ni uguo uraturanire hamwe na ithu amukira ngumo riri ngatho na gitio ni ciaku Ngai ithe witu riu twi haha Mwathani ithe witu ni tondu ria tugutugwo ni umwe witu ngoro citu ni cinamaga tukwenda kuiga kimotho moko-ini maku Mwathani witikire kuoya ngoro yake Mwathani witikire kumurathima riu atigitwo ni mamu wao Ngai ithe witu mumiririe Ngai witu mwike wega Ngai witu muhe hinya Ngai witu urugame hamwe nake Ngai ithe witu urugame nake Mwathani na ngoro yake umuhe kumiriria tondu we wi Ngai mwega na wi Ngai mutugi twamuhoera kirathimo giaku twamuhe umumiririe Mwathani twahoya Mwathani urugame hamwe nake na weka uguo ngumo riri ngatho na gitio ni ciaku Ngai ithe witu ona ithui mafansi makera turamwendete ithui turatiranagia nake ithui ngoro citu cinamite ona ithui tuhe kumiriria kunene na weka uguo ritwa riaku Jehova rirogocwo na rirotio ni twagucokeria ngatho ni tukwenda Mwathani umiririo na aratake no rumirie aithu othe twi haha nigetha kaithini gaka tukorwo tugituikania kirikithini giki kia nduma ati Ngai ni ukureka turikie na tutuike tugie na uhotani munene uria umanaga moko-ini maku mandiko maku maigaga atiri ati mbarathi ni iharagirio nigetha ithie mbara no uhotani umaga moko-ini maku ni kwina maundu tutanyite Mwathani tuikara thi twabanga budget ya muthenya ucio twabanga Mwathani rio cio turabatara Ngai witu mwene hinya wothe tugwitikia ati ni ugututumanira indo icio kuma matu-ini o toria waneka matuku-ini maingi nigetha ngoro citu igie na hinda ringi ria gucanjama tondu wi Ngai mwega na wi Ngai mwega twanage Mwathani ithe witu tondu wanagiria tuconoke ona ritari ni ukurugama na ithui na ni ukureka tutuikanie
tũtukanie kĩrĩti-inĩ gĩkĩ mwathani nĩgetha tũtũthiĩ thĩinĩ wa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ tondũ wĩ hamwe na ithuĩ mwathani ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Thursday wĩikanie na ithuĩ Thursday ĩno wĩikanie na ithuĩ Friday wĩikanie na ithuĩ Saturday ona Sunday ona Monday ona mũthenya wa Tuesday tũgakorwo tũkĩgomana ithuothe nĩgetha tũmũhe gĩtĩo gitũ kĩa mũico Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩ twagũthaitha mũno wĩtĩkĩre kũingĩrĩra ũhoro ũyũ ũtũhe resources iria tũrabatara ũgutĩra matwĩroragĩra na mwathani thitũ arĩa wĩigĩte nĩ tondũ wa mũthenya ta ũyũ na rĩo rĩtwa rĩaku mwathani rĩrĩa rĩkagoceka maũndũ maya mothe tũkwenda kũmaiga harĩwe atĩ maũndũ maya mothe mangĩkagacĩra nĩ tũkagĩa na gĩtũmi gĩa gũgũtĩa na kũgoca rĩtwa rĩaku itheru na tuge we nĩwe watwĩkĩra ũguo nĩ twakwambararia mũno Ngai witũ mwene hinya wothe nĩ twagũtĩa mũno Ngai mwene hinya wothe atĩ tũngĩkona mwathani ũndũ ũyũ mwathani tũcokete na thutha na bamĩrĩ no mĩhete thayũ na ũkarũgama hamwe nayo no tũgatĩa na tũgoce rĩtwa rĩaku itheru na tuge atĩ we nĩwe watwĩkire maũndũ maya me mothe nĩ twakwambararia na twagũcokeria ngatho nĩ twagũtĩa na nĩ twakũinamia tondũ nĩ ũkũrĩ hamwe na ithuĩ ũtũrathime ona komiti ĩno mwathani George na Thuku na arĩa angĩ mwathani mekũnjoina hamwe na ithuĩ wĩtĩkĩre kũmarathima nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩbanga maũndũ maya kũringana na mwathani ũgũtũteithia no tũhe hinya wa gwĩka ũguo na weka ũguo ngumo na ugoci na gĩtĩo nĩ ciaku thiĩ na mbere na gũtũrathima no twĩke wega Kĩmotho agĩthiĩ mwathani gũtũngana na andũ ao na gũtũngana na arata ake na arĩa angĩ ũmũhe favor nĩgetha mwathani ithuothe twatũngana tũkarahaga ciama ciaku na weka ũguo no twĩgũtĩa rĩtwa rĩaku itheru ũrathime othe matwĩroragĩra ona o mekage wega aya marũgamaga na ithuĩ aya maheanaga indo ciao mwathani ũromaririkana ũromarathima mwathani na maũndũ ma mwathani twĩke wa kũmarathima na weka ũguo ngumo riri na gĩtĩo nĩ ciaku gĩtũrathime Ngai thitũ mwene hinya wothe no tindanie na ithuĩ no twĩke wega na tukagomana hĩndĩ ĩngĩ no tukagĩa na gĩtĩo nawe na tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ wa marĩa mothe watwĩkĩra na nĩ wega-inĩ waku na ũtugi wa mũrũgũ Jesũ Kristo tũhoya tũkiugaga mwathani ũtũigue twagũthaitha ũtũigue na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo so thank you very much Kĩmotho wĩyũmĩrĩrie na ithuothe twĩyũmĩrĩrie kahinda-inĩ gaka o ta tũnatuĩkania irĩti-inĩ cia nduma ona haha no tũgũtuĩkania na no tũkumĩra tondũ Ngai witũ hamwe na ithuĩ Ngai amũrathime tũgũtige na clip cigana ona cia mũtũrĩre wa maitũ witũ thank you very much ndaingatwo rĩ ndathire kwa mũtumia ũngĩ wa mũiruwe wa tata na hau handũ hetagwo Gatitũ twagĩikara kũu rĩ nĩ ahuana ta kũnogio nĩ niĩ tondũ anake ake nĩ mararehe thĩna rĩu makĩrehe thĩna rĩ ngĩgĩciria rĩu tondũ mũgũnda ũkĩrĩ ho rĩ rĩu ngoka ngatinda gũkũ ndatinda gũkũ rĩ akorwo nĩ mũtumia ũcio mũrata wakwa ũcio ndagĩtarĩ harĩa rĩ akĩruga kanyamũ akanjĩtĩra rĩu ndagĩthianga ũguo rĩu rĩngĩ ngakĩhoya toro rĩngĩ rĩu kũrakinya handũ ngathiĩ tũbanda tũrĩa twĩ harĩa thibitarĩ-inĩ rĩ ngathiĩ ngehitha kũu rĩu tondũ nĩ ndĩretigĩra gũkũ ndigoke kũragwo ngakoma kũu nĩ ngomete ta thikũ ithatũ rĩu hau thibitarĩ-inĩ nĩgetha matikanjũragĩre rĩu ngagĩkua mũrĩngĩti wakwa na ũguo nĩ ndagĩtigire ndaiga kĩrĩa gwa tata nĩ iheo irĩkũ waheirwo wahonoka hetwo iheo ithatũ mbere nĩ mahoya igongona kenda nĩmo matũra kenda icio ingĩ Ngai ndetĩkagĩra njĩre mũndũ icio ingĩ igĩrĩ no kĩu kĩa mahoya ndĩ nakĩo tondũ ndĩ mũhoi Ngai na ndĩ mũhunjia njĩra-inĩ kana thĩinĩ wa mũciĩ nĩgetha mũndũ rĩu kondi akĩrĩ mũhonoku rĩ rĩu Ngai nĩ angĩakĩhonokirie maũndũ macio mothe nĩ ndĩrona nĩ ũrandora mũno na ũkamaka nĩũgereire maũndũ maingĩ mũno na no akĩnjĩra kĩremba gĩtiohagwo kũndũ guothe hihi ũguo nĩguo arũme mugaga tugaga atĩa gĩtiohagwo maũndũ mothe nake mũndũ ena thĩna onio ici rĩ akameaũra haraka kana nĩ mũkũrũ kana ti mũkũrũ nĩ wakĩigua nĩ ũndũ wa hinya wa thĩ rĩu na mũgacoka mũkauga atĩrĩrĩ kĩgwa gĩakũra rĩ gĩcokagia mũrĩo gĩtina nĩ mũrenda kũmenya arĩa rĩ mena iremba kana arĩa a tene rĩ ũrĩa mahuana mĩrĩo kana ũrĩa macamaga nĩ wakĩigua ũgũthiĩ gũtheka matatũ kũrĩ mwathani Jesũ matatũ kũrĩ mwathani Jesũ baba itũ rĩ matũ-inĩ baba itũ rĩ matũ-inĩ o rĩngĩ nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũruta ũtukũ ũcio wa nduma o ũmwe witũ baba tũrĩ haha baba nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũruta ngũgĩ na anake ake Mũrang'a baba ũgacoka ũkamarehe mũciĩ wa mũtũmwo waku tuingĩ-inĩ wa mũingĩ Jehova gĩcoka gũgũcokeria ngatho Jehova nĩ tondũ mũthingwa matu-inĩ hau mona mũbango baba nĩgetha ngũgĩ amenye nĩ ndĩrathiĩ kũrora ciana cia mwanake wakwa baba nĩ thengiũ nĩ tondũ mũthingwa matu-inĩ nĩ tuonanĩte nĩ tondũ twĩrĩganĩte mũciĩ wakwa okĩrĩa
Oria twari na nyina Njoki baba nĩkĩo ndĩracoka gũgũcokeria ngatho Jehova ona mũgĩũkire nĩ ndĩramacokeria ngatho baba. Tũgĩcoka kuma mũciĩ wa mũtũmwo waku Jehova ũtũtongorie na araika matume thutha baba ũgwatĩra mangĩgomana naguo baba Ngũgĩ baba kana tũngĩgomana naguo baba tũgĩcoka na Mũrang'a baba na ngĩthiĩ na Mũcongoca baba nĩguo ndacoka kũrũgama ngahinga na njĩra 7 kwa 7 baba. Acio mangĩgera ngero Ngũgĩ ũtukũ kana mũthenya Jehova Mũrang'a kana harĩa arĩ baba na andũ ake arĩa menao baba na mahenja magũrũ mao baba Mũrang'a baba ngamahenja moko mao baba coke hau ngagĩkĩra nduma Jehova matikone Ngũgĩ na anake ake baba kana mone ngari yake baba macio mothe ndagwĩkĩra Jehova. Gwĩciria nĩ kũmamũkĩra baba ngĩcoka kwambararia mũciĩ wa Ngũgĩ ũrĩ Kĩambu moko-inĩ maku hamwe na aciari ake moko-inĩ maku ndaiga guoko-inĩ gwaku kũrũ ndacoka kuohithia ngoma ũcio mũru thĩinĩ wa mũciĩ wa Ngũgĩ baba na ndacoka kuohithia ngoma ũcio thĩinĩ wa mũciĩ wa Ngũgĩ baba. Koneni cia pepo cia ngoma tasikĩrimi nĩ anduma kana Kĩambu baba tasikĩrimi nĩ anduma kana Kaburi nĩ Jehova matini baba itumeni harukia mũraika ũrĩ hinya Jehova Mikaeli kũu kwa Ngũgĩ baba mũciĩ wa Ngũgĩ na wa mami wao baba na njĩra ciake iria tene makagera na indo ake Jehova atũgũte maũndũ mothe ma nduma Jehova matini baba itumeni rigicĩria mũciĩ wa Ngũgĩ na thakame yaku ya gatũrũme baba rigicĩria anake a mena Ngũgĩ na nyina Njoki baba na thakame yaku ya gatũrũme baba ona marĩa itakwĩrĩte nĩ ũmoĩ baba angĩkorwo Ngũgĩ na Wacũ arũhonge ahũrĩte na njĩra mahĩtia na ndĩ mũtũmwo waku ndĩnjĩrĩ wa mu baba ndĩrũhonge njahũrĩte na njĩra mahĩtia na anake baba ndũgatũrũithie na marakara kana na mbara baba mehia marĩa tũĩ na tũtoĩ baba makwa nene magwĩka macio mangĩtũma twĩ na Ngũgĩ tondũ nĩ mũhonoku na nĩ ndĩ mũhonoku tũkanaheane mwaki wa tene na tene nĩmo ndacoka kũrehe mũtharaba-inĩ nĩ ndauga nĩ sorry baba ũngĩcoka gũtũrekera gũcina ngumo-inĩ ciaku ndatũma kenda kũrĩ Mwathani Jesũ wana mũtumia mũhĩrĩga wa Sera matũ maku matirĩ njika maitho maku matirĩ njereri mũthingu wa matu-inĩ macio mothe ndagwĩkĩra Jehova. Ngwĩciria nĩ kũmamũkĩra baba ona ngĩcoka kũririkana Meri ya kaka baba arĩ wĩra-inĩ baba kana Rift Valley baba nĩ ndĩramũrathimithia baba mwehererie mĩrimũ gwake mũciĩ baba mũthingu wa matu-inĩ mũcokerie kĩndũ na kĩngĩ baba. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa Meri ya kaka baba kũririkana no arĩhĩre cũcũ nyũmba baba na akamũhe gĩa kũrĩa baba nĩkĩo ndĩramũcokeria ngatho baba arĩ harĩa arĩ baba Rift Valley baba wĩra-inĩ wake baba. Ngĩcoka ona Catherine baba Rũraya baba onake nĩ ndĩramũcokeria ngatho baba nĩ ũndũ wa kũndirikana baba ira kũhũrĩra thimũ baba akaririkana cũcũ wa mũhu baba ũrĩa ateithagia baba nderĩgĩte kũmũtũmĩra kĩndũ baba nĩkĩo ndĩramũcokeria ngatho baba harĩa arĩ baba ngatho itarĩ gĩthimi baba macio mothe ndagwĩkĩra Jehova. Ngwĩciria nĩ kũmamũkĩra baba ona arĩa marĩ Amerika baba kana Kenya kana Rũraya othe baba arĩa mandeithĩtie baba kana arĩa matandeithĩtie baba ona nĩ ndĩramarathimithia mahinda ma rũciinĩ Jehova mehererie mĩrimũ ya kwao mĩciĩ baba ndũkanareke makanaga gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua baba macio mothe ndagwĩkĩra Jehova. Ngwĩciria nĩ kũmamũkĩra baba hau Ngũgĩ maumagĩrĩra kĩhingo-inĩ baba nĩ ndahanda mũraika Mikaeli na njĩra ciake iria tene makagera na gwake Jehova nĩ ũndũ ũrĩa ũngiuma na njĩra na mĩndagĩkanĩrĩ Jehova athiĩ anange mũciĩ ũcio wa Ngũgĩ baba anangwo nĩ mũraika Mikaeli na njĩra ciake iria tene makagera na gwake Jehova ũngĩhingĩrio ũgũcina ngumo-inĩ ciaku. Hangĩkorwo harĩnia ngoma ikĩtio nyũmba ya Ngũgĩ baba kana ya mami wao baba nĩ ndacoka kũmĩhũndũra ngamĩcoka na kũimbate Jehova ngamĩhinga na njĩra 7 kwa 7 baba. Hangĩkorwo harĩ ihũa rĩraike nĩ athĩnjĩri baba kana anabii baba nĩguo ndacoka kũrĩhũndũra kũu kwa Ngũgĩ na kwa mami wao baba ngarĩcokeria hinya baba ngarĩhinga na njĩra 7 kwa 7 baba. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũkinyĩria mahinda ma mĩaraho baba macio mothe ndagwĩkĩra Jehova. Ngwĩciria nĩ kũmamũkĩra baba Ngũgĩ magĩcoka kuma mũciĩ wa mũtũmwo waku tinjĩni wa mũ Jehova ona ciara njona cia hwainĩ nĩ igũrũ rĩaku baba maharũkire ciumanĩte na kũrĩa baba mũhuko ũyũ wa Ngũgĩ ũtembũrangĩte nĩ ngoma baba nĩguo ndacoka gũtuma baba cece cia Ngũgĩ itembũrangĩte nĩ ngoma baba nĩcio ndacoka gũtuma baba harũkĩria Ngũgĩ ĩka ĩmwe baba kana ĩka igĩrĩ baba ciumanĩte na kũrĩa baba cia kũgũra baba ingĩkaigua ndaumĩte tũhũ baba Mũrang'a baba nĩ agũrĩte mũgũnda ĩka igĩrĩ kana ĩmwe baba nĩ ngakũranĩraga na rĩngĩ Jehova matini baba itumeni nĩcoka nĩgetha acoke kũririkana mũthĩni ũrĩa oire baba kana mũtũmwo waku ũrĩa oire baba nĩgetha aririkanage ona niĩ
nä ndä må ndirikanä te na ihoya baba nacio mothe ndagwä Jehova ngwiciria nä kå mamå kä ra baba hangä korwo harä arogi manathiråka må ciä å cio wa ngå baba kana mathirå ka gå tukå kana må thenya kä ambu baba harå ke må raika mikae na njecaikaithatari makagathanyi gwake Jehova wasai wote baba somosomote baba katakata yote baba wasai wote baba somosomote baba katakata yote baba nacio mothe ndagwä Jehova ngwiciria nä kå mamå kä ra baba twetiganä moko-inä maku na ngari ya ngågä moko-inä maku tweiga guoko-inä gwaku korwo na ngari yake ndamĩiga guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo nĩ ũndũ ũgwati ĩngĩkomana naguo baba ĩgĩthiĩ na taũni baba kana kũrĩa guothe ĩgũthiĩ baba nacio mothe ndagũkĩra Jehova ngwĩciria nĩ kũmamũkĩra baba ona marĩa itakwĩrĩte nĩ moĩ baba ndagwĩtia mũraika Jeziraeli thĩinĩ wa mũciĩ wa ngũgĩ baba na wa mami wao twetigania moko-inĩ maku na ũndũ Jesu Kristo mwathani witũ amen urakanio ndokigweta mundu cindano nĩ ciainio mũno nĩ arogana kwanja rĩu hĩndĩ ĩyo macira na mũiru ũraigua akiuga wakwa haha rĩ hĩndĩ ĩyo gwatuĩka nĩ aiga hĩa harĩa rĩ rĩu gwatuĩka nĩ mũrogi biũ no waigĩte hĩa gwatuĩka nĩwe waiga hĩa anga cia ng'ombe good we waigĩte hĩa ciake ndiacionire nĩ kũigua ndaiguire atĩ nĩ ekũigĩte hĩa rĩa nĩ hĩa ciake wa mũhũ waigĩte he icio tondũ ciarĩ gwake rĩ na ndarĩire ngima mweri na nuthu rĩ ngĩmũhota agĩcoka akĩndũmĩra andũ atandatũ nyina njokire korwo ciarĩ ciakwa githĩ ndingĩacioire ndahũrirwo nĩ mũrũwe hinya na mateke kĩrĩa matandatũ kama ũyũ wa akĩhũra ndegete gũcioya atĩ hinya na matareke matandatũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ icio nĩ indo ciake cia kwĩrangĩra no igaheo kamũgũnda ka ĩka kamwe gũkũ kandu nĩguo ndaigua ngwendaga kũmwĩra akũnengere niĩ ti nĩ ndĩramũnengere ko tangĩhe we mũgũnda naguo ndũmũnenge ũgĩakuhĩrĩrie haha ndũhe mũgũnda ĩka mũnengere waku nĩ wa kĩhĩĩ ũrĩa wakwa ũigana ũũ ũũ nĩ wa kĩhĩĩ gĩakwa tigai kuona indo ciake no ekaga nĩ gũtũtũmĩra kĩrĩa no njũragia atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ tathiaga kanitha rĩ aregaga gũthiĩ kanitha nĩkĩ nĩ kwĩra ndwara gĩkĩ kĩremba gĩtune ha nyina njoki ndĩragũrire na tikĩhoere na ndingĩoha ndigarĩte gĩkĩ kĩa iheo no gũkĩhoe ndũkĩrehe ndĩkĩhoere kĩremba kĩu kĩhoerwo nĩ mũndũ wĩthahĩte nĩ wĩthahĩte wamenya atĩ nĩ ndĩthahĩtie ũkĩraire oni ndĩraire oni ngĩkata wamenya nakĩ no mũtirakĩrĩ wamenya nakĩ na tũtirarĩ nawe ndĩrakĩonio tiga kuo nĩ ũtĩ kĩndũ ũronio kahe bĩte agĩkanyita ũguo agĩkĩra ndũnaingĩra ngwendaga reke kamwana kamũrĩa atĩ ndiĩtithie akĩora cũcũ ũrĩa ũrakĩmũhĩmbĩria kaya tumia akĩmenyaga arahe 50 yake wangona akĩhe kamwana 50 tondũ kũu gũtikĩhingagwo rĩ kũu tũikaraga rĩ gakaumĩra wa thutha tumia mũkũrũ ekuona mĩtugo nĩkĩ aretha ithuĩ ũcio ti waganu ũmenyaga na kĩndĩ mũkũrũ ngũgi nĩ gũkũria ũmenyaga na kĩndĩ mũkũrũ akĩona kĩbandĩ mĩaka 70 ũcio nĩ mwana atĩ mwana mĩaka 70 nĩ mũndũ mwana handũ omeregere nĩkĩ cume thirĩre wĩra-inĩ wayo nĩkĩ ngũgi Kai kinya gatigĩrwo nĩ arega wĩra Jafari Naeli Fire Die